Nyawaira president thini wa ndumiriri yake kuri bururi aramugwetire maita 22 nerakorirwa kimugweta na njirani na muno thini wa mashujaa ma 32 Ruto neramuheire chief of the order of the Golden Heart CGH. President nerari na president wa kudugo gwetwo Senegal Bissau Diomaye na nerari na prime minister wa kure Mozambique gwetagwo Maria Benvinda na atonageni aige neragire uria baba kana uria Raila aragia na wendi wa bururi na gukorwo akiuria niki gitumaga bururi wa Kenya ndugatwarane na bururi ta South Korea, Singapore orodo na Malaysia na mabũrũri macio mathiete mbere itukundu kunene muno. Kalonzo na nekinya kuria kurari na mabura kuria mwena wa Kitui na ni okirirwo muno ndakora okirirwo ni andu kana atongoria ngorani makiuria na muno makiria ndora manyitaga mbaru muthuri ogwetwo William Samoei Arap Ruto, mundu gwetwo Kalonzo Tanathie, Martha Karua, Eugene Wamalwa na ura wari deputy president Rigathi wa Gachagua. Muthuri gwetwo Cherargei aroria atiriri niki kingituma muthuri tocio arege guthie mashujade na marare o kwao jaci hau karatathine ga gatandatu ka mugwanja nicio nyoka bia tutariria iguru rigi Raila Odinga gukorwo ari na kioneki kigie guthondeka ugima wa mwiri kuria makaunti-ini maitu cikaratathine ka mugwanja. Ndathi ndikirire go ni tondu wa Sheshe ni hakuhe nawe.